Gwitwo riri kausara ndogo kuria Naici na rauga githire andu othe aku Naici na Njoro yothe na Moro na agoka ni agoka riri Naikuru town ndageciria atiriri ati ruto ni ngethi ni cia kinyari ati ni orira kiria tukaria ri niwe ukamenya na kama kubanga mundu tene kiria tukaria ranjiri niwe ukamenya Twina ciuria umuthi ni muthenya wa gucokia ciuria umuthi ni muthenya waku professor na heko he mundu wina gathina ni no nyere unengere mundu ucio ndira nake hapa kwa hapa nigetha riri bururi uthi na mbere na mataro na o wanjirire ugi wakwa ri ni ndirihagia hakiri theri ugateithia na mundu akaiganira to ndu ingi muno mendaga kuhiga tani makahingicika Peter wa oro karao tano Peter wa oro karao ri ena kiuria arori atia twamenyerire na murata wakwa wa Njiro miaka 13 mithiru miaka 13 mithiru ndoire ndimwiraga vange uhiki niguo tuhikanie akanjira njeterere hanini nigi kiuru nake professor takire busy hena tundu areka takire busy miaka 13 yes takire busy ndureke arikie ni agwetekira Wajema wa Matu from Matu wajema umeta Matu nijendete former vice president Kalonzo Musyoka muno ni amwendete muno yes hi kuringana na woni waku ona ucio auga hana tani ni agotweka president ati utacokera uria arauga akwaje hau hothe ni nyendete former vice president honorable Kalonzo Musyoka na riu kuringana na woni waku professor na uge waku ni agotweka president ndio kana kwenda president kana president yes nigetha kuhe mundu enda gwibanga ri ebanga tene wanja wa gitengera nake na thina arutaga wira wa thirikari nake muthuri wakwa ni wa biashara muthuri nake arutaga wira wa biashara twathiaga thiko 10 thabari o turathiaga thiko 10 thabari irakanjwo ino ya thirikari riu ndacoka ndirakorire mutumia gwakwa athambitie nyumba yothe na akahura nguo ciothe haya ndirarigwo ngomwira atia professor mathiaga thabari ino ya thirikari tondu muthuri atigwo kura ni wa biashara imagine thabari yakanjwo aracoka arakora mutumia urathambia nyumba aracoka mucii yothe arakora mutumia na akahura nguo ciothe athambite nyumba yothe ngomwira atia athambite nyumba yothe ndirarigwo ngomwira atia professor kumwira rathimwo ni ngoro njega